Mwathani aroga ucio mwana Yesu asifiwe ni mohonoku Yesu ni mwathani akenetie ngoro yakwa ni menyete ndaikara thiini wa Ngai ndari hingwa ri ndiganiria ni mwega ni ngatho ndiracokia ndehugura uguo ndona andu maikarite giikaro-ini giki ngauga Ngai aroga ucio ni tondu tiga niwe tutingiraina tutingiri haha ona tuongere mici-ini gwitu na riu ni tondu muthenya uyu ni muthenya munene uyu tuhariririo ni mwanake uyu ugwitwo Charles agaturehera kinyamuroire witu mutungatiri ungiduraga nyonaga kuria TV-ini ithe muthenya ni ugakinya tucamanie hakuhi Ngai arokurathima ndiratuirie Mombatha ndiraumaga hariwe ngiona uria ureka maundu manene kuria gugwitwo Muranga kundu urathondekaga mbici ya andu merigitwo na Ngai akurathime ni mundu uhetwo kioneki na tiga tiwe ni Ngai uria uri thiini wake ni tondu ti aingi mangihota gwika uria mutungatiri uyu ekaga tiga ni hinya wa Ngai thii na mbere na Ngai akurathime ni agukuonekera maundu-ini mothe mbere ngacokia ngatho ni tondu wa muthenya uyu mwatanyire nake Ngai aukinyaniria amukirai ngatho citu ithuĩ tũrĩ nyũmba ya Charles nĩ twakena na nĩ twacokia ngatho onaguo ũhoro wa gũthoma inyuĩ ciana Ngai amũrathime na mũtigate kĩoneki kĩu mwaigua mwerwo Ngai nĩ akũmũtongoria na ũrĩa wĩhokete Ngai ndoraga tiga nĩ ũrĩa ũthiaga ũguo wĩhokete we mwene no wehoka Ngai nĩ agũgũtongoria amũrathime na amwĩke wega na kũrĩa guothe mũrĩthiaga mwonage wega wa Jehova ona inyuĩ aciari Ngai amũrathime nĩ gũka na amwĩke maũndũ ma ũtugi thengiũ mũtungatĩri nĩ gũka Ngai akũrathime na agwĩke wega kũrĩa guothe ũrathiĩra Jehova arokuonekera Mwathani amũrathime wow tũhũrĩra iya wa mamũrũhĩ thank you very much mam